Tũkaga kwenda kumana na kuga atĩ ũyũ nĩwe mũtongoria witũ, tondũ mũgambo wake nĩguo ũrĩtuagwo nĩguo mũgambo witũ, na ithuĩ twenda mũgambo witũ twĩ ta population yothe. By the way, the young generation nĩyo tũkoragwo na the largest population. Around We are 70%. Over 70% of the population, na kũringana na census twarĩ more than 13 million. Koguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthikĩrĩrio mũno makĩria, na gũthikĩrĩrio mũno makĩria nĩ maũndũ maitũ gwĩkwo na njĩra ĩgwete, kana actually ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo na biggest share kana representation thĩinĩ wa thirikari gũkĩra the other age groups, tondũ nĩ ithuĩ aingĩ. Yeah. Kĩgomano kĩu kĩngĩhanĩka, priority iria ciagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩ irĩkũ? Priority nĩ ayuthi maheo mawĩra, ayuthi matige kũninwo, tondũ nĩ ũrona atĩ thaa ici Twambe mũyuthi tũthiĩ kahora. Maheo mawĩra, na thaa ici bũrũri ũrĩa wĩikarĩte, gũtirĩ na mbeca igĩ, ataaramu a kĩmbeca marauga tũtirĩ handũ hega. Mawĩra mekuma kũ? Haya, mawĩra makuma rĩrĩ, thirikari ĩra appoint andũ amwe ũrakora nĩ retirees. Mũndũ aumire wĩra kũngĩ akĩritaya, mũndũ e over the age of 70 kana ona 60, tũtũmĩre 60 tondũ nĩyo mũno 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 retirement age. Ũrakora mũndũ e above 60 na nĩ araheo government appointment handũ. Haha ũgakora hena mũrutwo kana hena mũyuthi graduate ta niĩ ũguo, ama graduate kuma o the same university ya Mount Kenya. Ũgakora he mũyuthi ta niĩ ũguo enja gĩtamak, ti atĩ ndagĩte papers kana ũigĩrĩrĩki gũkĩra mũndũ ũyũ over 60, no ũgakora ndĩratamak barabara. Ũrĩa wacaririe tene akoretwo in the field ya kwandĩkwo mĩaka 50, mĩaka 40, no we ũraheo priority. Koguo the young generation mambe maheo priority harĩ wandĩkani wa mawĩra mbere ya andũ aya angĩ othe. Yeah. Priority ĩyo ĩngĩ ũkwarĩtie ũhoro wa andũ matige kũragwo. Ayuthi mathikĩrĩrio, matige kũninwo, tondũ ndũngĩnjĩra atĩ nĩ tũrathikĩrĩrio na wathikĩrĩria o mũthenya o mũthenya nĩ ũraigua cases cia mũyuthi nĩ aragire kũndũ, mũyuthi nĩ arakuire. Koguo twambe tũthikĩrĩrio na thayũ na ayuthi na mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ ĩtuĩke respected, tondũ rĩrĩ ithuĩ tũtiramanina, ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũraumĩra street. By the way, ona ta rĩu 40 twekoretwo tũkĩnyita kana tũgĩ participate, ayuthi makoretwo me very peaceful, nĩo matũprovokaga na matũprovoke magatũnina. Koguo twambe tũtige kũninwo, tũthikĩrĩrio na tũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gitũ. Yeah. He mũrũrũngano wahanĩkire mweri-inĩ wa gatandatũ gũkũ Nairobi wa kũririkana kũragwo kwa mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Albert Ojwang, na tũkĩona mũrũrũngano ũcio nĩ waumĩrĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matetagia gĩkuũ kĩu, no tũkĩona kwaumĩra gĩkundi nakĩo o kĩa mbeũ njĩthĩ angĩ, marahana ta magitagĩrwo nĩ borithi makĩhũra aya mekumĩrĩte. Hihi njatũkano ici irambĩrĩria kwĩyumĩria, na no nginya ciĩyumĩrie, tondũ o ũguo uga mbeũ njĩthĩ matirĩ na mĩeke ya mawĩra, koguo harĩa werĩrwo mbeca kana wona kĩndũ ũngĩona mũtu no ũgũthiĩ. Tũngĩci address na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ wagweta wega mũno atĩ ikundi maita merĩ cia imwana imwe ciragitĩrwo nĩ borithi na aya angĩ, na aya angĩ nĩo ithuĩ. Aya magitĩrwo nĩ borithi nĩ andũ mahaĩtwo nĩ atongoria aitũ nĩgetha moke ma disrupt peaceful demonstrations citũ, nĩgetha ciage bara na ciage the respect ya atĩ tumĩrĩte tũthikĩrĩrio. Koguo twareherwo angĩ ma disrupt, tũkonekana tũgũkĩte gũthũkia thayũ. Koguo ũndũ wa mbere, atongoria mambe matige kũingĩrĩra. Okorwo nĩ tũra demonstrate, tũgatiganwo na ithuĩ tũ demonstrate, tuge kĩrĩa tũrenda na tũthikĩrĩrio. Yeah. Ũgwĩciria gĩtũmi gĩa gũkorwo mũkĩng'ethanĩrwo na inyuĩ na marũrũ marĩa tũkoretwo tũkĩona nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ tũroneka nĩ tũra understand maũndũ marĩa tũrenda na tũrĩ focused na nĩ tũramenya na twĩ very much dedicated ku achieve kĩrĩa tũrenda. Koguo no nginya tũka disrupt nĩgetha ũrũmwe ũyũ witũ ũhane ta ũrathira, tondũ nĩ wonire atĩ twaumĩrire ta rĩu ũngĩrora last year maumĩrire ayuthi, ngwĩciria gũtirĩ kuonekana ayuthi kana andũ maumĩrĩte in the streets matarĩ na mũtongoria wa gĩsiasa umĩrĩte maumĩre mũrũrũngano. Ithuĩ nĩ ithuĩ twerutire, koguo nĩ monire tũrĩ threat harĩ ũtongoria wao. Koguo no nginya magerie na njĩra ĩrĩa yothe mangĩhota gũtũ disrupt nĩgetha unit ĩno itũ ĩhane ta ĩraumana. Yeah. Na ũkĩrora gũthiĩ na mbere, gĩthurano gĩtigarĩtie mĩaka 2 yũkĩte. Ĩĩ, na nĩ ĩranyiha rĩu, ti mĩaka 2. Nĩ mĩeri 23, no tuge ũguo, na nĩ tũrona ũguo wagweta mũrĩ mirioni makĩria 10 kwambata. Icio nĩ kura cietereire gũkorwo igĩikio handũ. Gũthiĩ na mbere, nĩ ũrona ta thirikari ĩrahota kũ understand ũritũ wa kĩrĩa mũkuĩte gũtua itua rĩa mwerekera kũrĩa gũthiĩtwo? Ngwĩciria thirikari yenyewe ndĩhotete ku understand, tondũ ũngĩrora Ona ciugo iria nginya ũmũthĩ ũyũ cirathiĩ na mbere na kũrekererio, no wone matirĩ mara understand hinya witũ. Na reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Njoroge atĩ mwaka wa 2027, no ũguo uga nĩ mĩeri 23 ĩtigarĩte. Nĩguo. Ti mĩeri mĩingĩ. Kũrĩa tumĩte nĩkuo kũraihu gũkĩra kũrĩa tũtigĩtie. No njĩtĩkia atĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũkaingĩra mwaka wa 2023 nĩ akanditamainwo nĩ ithuĩ the young generation, tondũ nĩ ithuĩ twĩna gĩkĩro kĩrĩa kĩnene, nĩ ithuĩ aingĩ. Na nĩ njũĩ kĩũria gĩa kerĩ ũkũnjĩra tũtikagia kura. One, rita no rĩrĩ gũkaga. Mbeũ njĩthĩ ngwĩciria ona ona we ibandĩ amwe mũtirĩ. Ũngĩona ũrĩa mbeũ njĩthĩ thaa ici matuĩkĩte involved harĩ leadership, no wone atĩ tũtingĩtĩkĩra kũ disrupt hinya witũ na kwaga gũikia kura. Kwa no nginya twakorwo twĩ very much involved na ũikia wa kura na nginya kũrũgama iturwa icio ĩ tũgakorwo kuo. Yeah. Na kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩ yanĩrĩire nĩ kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, nĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa wĩikia wa kura. Hihi wacemania na mbeũ njĩthĩ arĩa mũracemania nao, ũhoro wa woi wa ibandĩ ũkoretwo ũhana atĩa? Ũhoro wa woi wa ibandĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ mageretie mũno, tondũ kũrĩ amwe maragĩkinyĩtie mĩaka 18, no tondũ nĩ aramenya gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra na gĩbandĩ agũkua athiĩ akĩige nyũmba, matireyandĩkithagia. No nĩ mareyandĩkithia, tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, we have a task ahead of us, na no nginya tũkorwo twĩna matharaita na gĩbandĩ nĩkĩo ngo itũ ya gũgethara mwaka wa 2027. Yeah. Kũrĩ na challenges, kũrĩ hihi andũ marathiĩ makagĩa na challenges So cia far kwĩ kũiba? kũmwe kũrarĩ na challenges, magathiĩ gwatuĩka atĩ anga record nĩ ciora, nĩndĩraiguĩte such complaints, no mũno mũno tũtirĩ tũrahota kuona, gũtirĩ, tũtirĩ na a lot of complaint harĩ mwena ũcio. Yeah. Thĩna wanyu no ũtongoria wa bũrũri kana nginya gũkũ kũngĩ kũrĩ ona mathĩna? Thĩna witũ mũno mũno so far nĩ ũtongoria wa bũrũri, tondũ kwaria ma, ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Njoroge no ũkorirwo ũtakwenda gwĩtĩkĩrania na ithuĩ atĩ hena thĩna, tondũ ndũngĩnjĩra he sawa atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ nginya tũhũrwo rithathi, no we no aiguĩrĩire haha ũguo, no maũndũ mahanĩkĩte mwaka ũyũ. Koguo mũno mũno marũrũ maitũ nĩ ũtongoria wa bũrũri, tondũ ũkoretwo ũgĩthiĩ in the wrong direction, na mũyuthi na mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtuĩkĩte nĩ yehereirwo na ĩkatuĩka ignored, na koguo no nginya tũcokie riri witũ. No tũgĩcoka thutha hanini, nĩ tũrarĩ na kĩgomano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba ĩno njerũ, na nĩ tũrarĩ harĩ mĩaka ĩno 15, mĩaka 12 nĩ gũkoretwo na thirikari cia 13, nĩ gũkoretwo na thirikari cia counties, na kuma mwaka wa 2013 nginyagia rĩu nĩ ciamũkĩrĩte makĩria ma 3.7 trillion. Ĩyo nĩ ta budget ya mwaka mũgima ya thirikari ya bũrũri, mĩcara na ũthii wa na mbere. No kũingĩ wathiĩ ũkona mbeca icio itingĩoneka county ũrĩa ĩkĩte na mbeca icio. County ici igũrũ ũguo no cikoragwo ikĩrogota mbeca kuma mathoko-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, maũndũ matiganĩte, parking, na mbeca icio ũkona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Na kũringana na arĩa mandĩkaga gatiba, gũtuĩka korwo counties nĩ ciarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩcugurikaga na president nũ kana areka atĩa, tondũ maũndũ manyu na kĩrĩa kĩanyu kĩrarehwo nĩ kĩroka. Mũtirona mathĩna marĩa me county-inĩ? Haya, ũkiuga ndeto cia kaunti, nyambe ngũtware thutha hanini. The main issue ya gũtinangia bũrũri witũ he counties nĩ kũrehe ũtongoria hakuhĩ na Wanjikũ, na in one way or the other nĩ atuĩkire successful, tondũ nĩ tũgĩkoragwo na governors na akĩrĩ nĩ atũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa matũra gũkĩra ũrĩa president arĩ. No ona constitution ĩno itũ ĩgĩthondekwo, njokere o ha mbeũ njĩthĩ, he gĩturwa gĩathondekirwo kĩmwe gĩtagwo kĩa women rep. The main agenda ya gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩa kũ represent atumia kana the female gender harĩ thirikari. Na no ĩtĩkĩranie na niĩ atĩ thĩinĩ before tũgĩte na the new constitution, twarĩ na ambunge. Kuma mbunge nĩ councillors, na nĩo marinĩmirwo MCAs. MCAs. Ũcio ũngĩ no president. Ngwĩciria kwarĩ three Two elective levels. positions. Koguo na ũngĩarorire harĩ mbunge, atumia arĩa makoragwo me elected harĩ MPs marĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno. Na nĩkĩo kwagĩire na gĩtĩ kĩa women rep o county, o county, o county, county 47, gũgĩkorwo na atumia marĩrũgamagĩra mabataro kana mateta ma atumia thĩinĩ wa county. No na hagĩthondekwo ũguo, kũrĩ o handũ hariganĩire. Harĩkũ? Hagĩriganĩra ha mũyuthi. Kĩrĩa mũtumia nĩ arũgamĩrĩra mateta kana mabataro ma atumia. Gavana na aya angĩ, kaingĩ mũno itĩ ici ingĩ cigĩkoragwo cirũgamĩrĩirwo nĩ athuri, tondũ ona ta rĩu ũngĩtara governors atumia arĩa marakoretwo me bũrũri-inĩ ũyũ, gĩthurano-inĩ gĩa 2022 I think marĩ ana. Marĩ mũgwanja. Marĩ 2022. Mathurirwo 7. Mathurirwo 7 na ũmwe nĩ areherire. Yes, rĩu nĩ 6. Rĩu nĩ 6. Koguo ũgakora atĩ representation yao nĩ makĩrepresentwo mũno wega harĩ gĩtĩ kĩa women rep. No mbeũ njĩthĩ ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa kaunti citũ ũnjĩre mũndũ ũthurĩtwo ona gĩtĩ kĩrĩa kĩnini biũ gĩa elective positions kĩa MCA, mũndũ below the age of 35 nĩ andũ anini mũno. Koguo ũgakora hena disconnection ya the young generation na the leadership. Koguo disconnection ĩno ĩgatũma inyuĩ mwĩ wathani-inĩ tondũ mũrĩ andũ meke age group kĩmwe mũkariganĩrwo nĩ ithuĩ the mbeũ njĩthĩ, na tũkĩaria maũndũ maitũ makaga gũtuĩka handled na respect kana na bata ũrĩa wĩho. Koguo nĩ tũrona nĩ yabatiĩ gũkorwo na and I think ĩbatiĩ gũkorwo ĩ an issue, tũkorwo na referendum ya gũthondeka position ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ hau ũguo ya mbeũ njĩthĩ. Na ingĩũrio thĩinĩ wa kaunti citũ ĩ, gĩtĩ kĩa governor nĩ gĩikare ũguo kĩhana, women rep nĩ ĩrũgamĩrĩrwo atumia tondũ nĩ mekĩte by the way wĩra mũnene mũno wa kũririkana nginya ciana cia tũirĩtu iria cikoragwo gĩcagi-inĩ, na makĩhota kũhũrana na njĩra na ndeto nginya ya early marriages. Amwe nĩ mageretie mũno na airĩtu aitũ makoneka matirora ta tene. No gĩturwa gĩkĩ kĩa senator thĩinĩ wa makaunti maitũ gĩbatiĩ gũthondekwo gĩtuĩke kĩa kũnyitwo nĩ mbeũ njĩthĩ, andũ me below the age of 35, between 18 and 35, nĩgetha mbeũ njĩthĩ magakoragwo na mũndũ mangĩarĩria ũngĩhotaga gũtwara mateta mao. Tondũ ta thaa ici rĩu o ũrĩa ngũkwĩrĩte tũtirĩ na mũndũ wa gũtwara mateta maitũ. Ta rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa kaunti itũ ya Laikipia, ũkore ambunge arĩa mekuo, ũkore governor ũrĩa wĩkuo, ũkore senator ũrĩa wĩkuo, hatirĩ handũ mũyuthi atuĩkĩte represented. Na o ũrĩa twakorwo twagweta nĩ ithuĩ arĩa aingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora andũ aingĩ thĩinĩ wa handũ thĩinĩ wa itũra na maũndũ mao matirathikĩrĩrio, gũtirĩ hĩndĩ tũkahota gũsolve mathĩna marĩa me thĩinĩ wa matũra maitũ. No itĩ ici imwe gũkora nacio nĩ irabatara andũ mena ũmenyo wa wĩra, na ngerekano yarĩ mwaka wa 2013 hĩndĩ ya ithurano cia bunge cia kaunti cia mbere nĩ gwathurirwo mbeũ nyingĩ aingĩ, mbeũ nini aingĩ, no ũgakora na ũrĩa mathiĩ kũruta wĩra makinyire kũrĩa makĩhana ta mariganĩrwo, mũndũ akamba gũthiĩ gwĩkĩrĩra maũndũ make na gwĩkenia. Ona ingĩ nĩ arĩa magire gũthurwo rĩngĩ na nĩ mageretie 2017 makĩgeria 2022 na matithurwo. Ũngiuga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, ũngiuga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kwaga focus, ngwĩciria hau no ndegane nawe tondũ ona arĩa mekuo thaa ici thĩinĩ wa itĩ icio na ti a yuthi amwe nĩ matete focus, tondũ ndũngĩregana atĩ nĩ matete focus. Na ũngĩrora thĩinĩ wa kaunti citũ, ũngĩrora nginya mwaka wa last year mathĩna marĩa mothe marahapenire marehirwo nĩ andũ aya me thĩinĩ wa itĩ icio, tondũ no ũrore nĩ twareganĩte na ndeto ya kĩrĩa ya finance bill, no enyewe na nĩ maraigua andũ nĩ maregete magĩpush. Koguo hatirĩ na ndeto atĩ ya ayuthi atĩ anga gũte kwaga mwerekera nĩ gwakira mũndũ, nĩ it is an individual decision. Ũngĩenda gũte mwerekera we mwenyewe wĩta Njoroge, gũtirĩ mũthutũkanio tondũ wa mĩaka igana nĩkĩo wate mwerekera, nĩ decision yaku wĩ Njoroge mũndũ kĩmũndũ kĩmwene mũndũ. Okay. Tũgĩũka university-inĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru ũguo nĩ kwarutirwo mwerekera mwerũ wa ũrĩa mbeca irĩheanagwo ngombo cia mathomo, na mũgĩrehe mathĩna mũno, na mwaka mũhĩtũku gũkĩgĩa na kamĩtĩ yathondeketwo ya kũrora ũrĩa ũhoro ũcio ũgwĩkwo, na mwaka ũyũ nĩ tũrerirwo gĩthomo kĩa university rĩu thogora kothi imwe nĩ igũkorwo ikĩgũithio nĩguo andũ mahote kana ituĩke accessible kũrĩ arutwo. Hihi no tũhe riboti ya harĩa maũndũ marũgamĩire kwa ihinda rĩrĩ harĩ arutwo a university? Na ndĩ ũmwe wao, koguo ndirauga ndeto cia kũigua kana mĩhuhu, nĩ atĩ ciana cia university, kana reke ndũmĩre kiugo students a university, makoretwo na challenge nene mũno ya ndeto ya the new funding model. Tondũ ũngĩrora ithuĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge tumĩte mĩciĩ ĩtahanaine, ũhoti wa mabamĩrĩ citũ kũrĩa tumĩte nĩ tofauti. He mũndũ Njoroge thaa ici ũtarĩ na luxury ya kuoya thimũ ahũrĩre mũciari amwĩtie pocket money, nĩ tondũ kũrĩa mũciĩ nĩkuo gũthũku gũkĩra gũkũ ũguo cukuru. Koguo ũgakora ta rĩu thĩinĩ ona hena ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na ngwĩciria thirikari nĩ ĩgũbatara kũrora na nĩ tũkũmĩpush, yarega kũrora nĩ tũkũmĩpush, tondũ ngĩonete thikũ ici maũndũ marekĩka na kũracimisha. Koguo he ma university, he ma private universities, mũndũ wĩtwo Njoroge ithuothe arĩa tũthiĩte private universities ti kuga atĩ tumĩte family ndongu, koguo yarĩ opinion itũ kana wendi witũ wa kũingĩra thĩinĩ wa ma university maya. No nĩ ũkoraga thĩinĩ wa mbeca ici tũheagwo nĩ thirikari, Arutwo arĩa me thĩinĩ wa private institutions matiheagwo mbeca cia mũhuko, ciothe cingĩraga thĩinĩ wake wa school fees. Wa school fees. Na ithuĩ twĩ kũu no tũrabatara upkeep, no tũrabatara kĩndũ kĩa mũhuko kĩnini, tondũ tũragĩ survive ta arĩa me kĩ me thĩinĩ wa the public institutions. Koguo ndeto ĩno ya ciana kana the new funding model nĩ nyamũ ĩrĩ ĩtũtete, na nĩ ĩgũbatara andũ magũikara thĩ mamĩrore, tondũ nĩgetha ciana itige. By the way, kwĩna a lot of dropouts a university, tondũ mathomo nĩ maremire, bithi nĩyo ndĩrarĩhĩka, Ndĩrarĩhĩka. Nĩ ũrabatara mbeca cia nyũmba, nĩ ũrabatara pocket money, na mũciari nĩ aremirwo, tondũ okorwo nĩ ta mũciari mwandĩke thaa ici, ũngĩrora ũrĩa thirikari ĩmũhinyĩrĩirie he mũcara wake, he pay slip ĩroka almost zero, tondũ ũgakora nĩ arutirwo tax, nĩ arutirwo mbeca ingĩ cia manyũmba kĩrĩa na nĩ na ti willingly, nĩ lazima. Ũcoke ũgakora mũciari ena ciana cigana ũna cukuru, koguo ũgakora thĩna nĩ tũgĩte thĩinĩ wa macukuru, ũgakora andũ mabocirwo kũ drop out na ti kwenda, nĩ tondũ nĩ kũritũhire. Koguo nĩ tũgũbatara ũndũ thirikari ĩgũikara thĩ. Na by the way, ona kwĩ hĩndĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, thirikari thaa ici ĩna a lot of development projects tuona cigĩthiĩ na mbere. Kaĩ development projects ici citangĩamba ci hold on kidogo, twambe tũ facilitate ndeto ya gĩthomo, tũkĩinue kidogo, andũ matige gũtiga cukuru, tondũ the rate ĩrĩa thaa ici cukuru irathiĩ na mbere na andũ kũ drop out, na angĩ nginya ti kũ drop out, nĩ kũremwo gũthoma, tondũ waigua mbeca iria ũrathiĩ kũruta campus, ũgatiga ona ũtarĩ ũrageria. Kaĩ rĩu development iria cirekwo, okorwo nĩ ta mabara maya marakwo kana nĩ stadium ici cirakwo, wakĩra wakĩra andũ matarĩ na gĩthomo, na ti atĩ nĩ maregire gũthoma, nĩ kũremwo, nĩ tondũ nĩ mwagire gũthondeka platform njega yao kwenderea na cukuru. Koguo maũndũ mamwe ona ta rĩu the renovation ya State House, ta rĩu ndaigua thaa ici ĩrarĩa billions of money. Mbeca ta icio tũngĩciĩkĩra thĩinĩ wa gĩthomo, mũndũ gwĩtwo Njoroge ĩ, arutwo a universities ngwĩciria no mathome completely free, mũciari akorwo atĩ kĩrĩa aracaria no mbeca cia irio, na dropping out of school na kwaga kũrĩkia cukuru no tũnyihie mathĩna maya. Okay. Yeah. Ndĩrenda tũrĩkĩrie hanini, nĩ tũgũcokereria tũrore ũhoro ũcio nĩguo na tũhere part ĩyo ĩngĩ ya kana kũranĩirwo nĩ minister wa gĩthomo Migoz Ogamba atĩ nĩ gũgũkorwo kothi ikĩgũithagũithio kana marĩhi makĩgũithagũithio, kana nĩ mambĩrĩirie tamu ĩno ĩrakĩambĩrĩirie kana semester ĩno ĩrambĩrĩirie, na ningĩ tũkĩrore maũndũ matiganĩte. Mwĩroreri mwende, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Alex Karoki kuma kũrĩa University ya Mount Kenya University, nĩ mũrutwo kũu na nĩ arahũranĩra gĩturwa kĩa president, na ningĩ no mũikari wa kũrĩa kaunti ya Laikipia, na tũgũikirio hanini tũcokererie, ndũgathiĩ mũtambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido, nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme, ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility, nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia? Ndũkamake, nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ, mũkaranĩria, ũkamũtarĩria thĩna waku, nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Mishori Rice. See my chicken here? Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value Hickory C upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GoTV Value for only 599 Kenya shillings. Mwiroreri mwende nĩ twacokereria ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Alex Karoki, ũyũ nĩ mũrutwo wa university. Tũramũrĩka mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ marakorwo makĩgerera, makaya mao ũrĩa mangĩkorwo makĩiguithio, ũrĩa mangĩkorwo makĩhĩtanwo namo na matigĩrĩrwo atĩ bũrũri nĩ wathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. President wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta augire atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũgwati mũnene mũno wetereire bũrũri mangĩaga kũramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mwaka mũhĩtũku tũrona maũndũ marĩa mangĩhanĩka kumana na matũkũya ma mbeũ njĩthĩ gũkorwo matekũnyitĩrĩrwo. Tũgĩcokereria tambo twĩre kana semester ĩno maũndũ nĩ macenjetie makĩria ũhoro wĩgiĩ thogora wa mathomo, tondũ nĩ kwanĩrĩirwo mũkĩambĩrĩria nĩ gũgũkorwo gĩthomo kĩgwĩte. Semester ĩno ngwĩciria nĩ tondũ wa push ĩrĩa maronire na marakara marĩa monete harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mageretie gũtũthondekera maũndũ kidogo. Nĩ tũgũcokia ngatho tondũ kwĩragwo hĩndĩ ciothe ndwakoragwo no gũteta ũrateta, nĩ kwendaga hagĩa na a bit of improvement ũkamĩ recognize na ũgacokia ngatho. Koguo nĩ mageretie na hau nĩ ngũcokia ngatho na nĩ nguga o ũguo tũrathiĩ na mbere kwenderea ũguo nĩgetha mbeũ njĩthĩ kana students a macukuru mathiĩ na mbere na kũnyitĩrwo nĩ thirikari. Okay. Tũkĩrora ũndũ ũngĩ, thĩna ũrĩa mũnene ũkũrĩire bũrũri maitho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Mbeca iria ikoretwo ikĩiywo ikĩũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. President Uhuru Kenyatta atwĩrire ciarĩ bilioni 2 o mũthenya hĩndĩ ĩyo, no kwa hihi nĩkĩongererekete. Mũngĩ address atĩa kana mũngĩendekithia corruption ĩ address na njĩra ĩhana atĩa? Corruption ĩbatiĩ kũ addresswo na to kwaria, nĩ action. To ta rĩu ihinda itarĩ kũnene nĩndĩraiguire president agweta atĩ ambunge nĩ corrupt. No so far na ti thikũ 2 kana 3 hatũku hatirĩ action ĩkĩtwo. Nĩ ciumia 2 na kĩndũ cihatũkĩte. Koguo tũrenda action. Ndũngiuga ndũngĩũka haha gũtũhe, ndũngĩũka haha storytelling na hatirĩ action ĩrekwo. Koguo tũrenda acio arĩa corrupt. Nigetha agwete mũgambo wa corruption no nginya harĩ ũmwe erĩ manyitĩtwo na case cia corruption. Koguo acio nĩo a ũcio ũnyitĩtwo na corruption nĩwe ũ, na ikinya rĩrĩa rĩkuoywo nĩ tondũ nĩaingĩra kana nĩekuruhania na maũndũ ma corruption nĩ rĩrĩkũ. Koguo nĩtũrenda action ĩkoragwo ĩtuĩke to story kana to kuonio nĩ he maũndũ rĩmwe mekagwo nĩgetha muone nĩma nĩtũrona, no hatirĩ action ĩrekwo. Koguo nĩtũkwenda action, arĩa manyitĩtwo na arĩa mekuruhanĩtie na ndeto cia corruption moerwo ikinya nĩgetha ona arĩa angĩ mareciria gwĩka corruption kana arĩa angĩ me kũu thĩinĩ mareka ungumania nĩ mahotete kwĩhithania, mamenye atĩ bũrũri nĩ ũrarora andũ arĩa meka corruption na arĩa meka corruption he ikinya marakinyũkĩrio. Okay. Ndĩrenda tũrore njĩra iria cirĩ ho cia kwĩgwatĩra iturwa ici mũretha na mogarũrũku marĩa mũrenda, na njĩra ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ ya kũgerera kũrũgama iturwa cia gĩũteti, na iturwa ici kaingĩ nĩ kũrũgama na ciama. Ndiũĩ kana hihi kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ kana ũnyitanĩri wa mbeũ njĩthĩ na ciama iria irĩ ho ũhana atĩa, nĩ wa mĩromo kana nĩ wa ma, tondũ no kĩona ciama ici nĩ irĩ ene, o mũndũ harĩ kĩama gĩake ambĩrĩirie na nĩ ũndũ wa itũmi ciake, na andũ arĩa makaheo tigiti wa ciama ici thengia wa hihi mĩeke nĩ ĩkaheanwo. Nĩ tuonete history kũrĩ andũ mathiaga ũguo tigiti ũkanengeranwo. Nĩ kũringana 2017 ngucanio yarĩ ho gatagatĩ ka mheshimiwa Njagua na mheshimiwa Kamanda ya gĩturwa kĩa tigiti wa county kana wa gĩcigo gĩa Starehe gũkũ Nairobi. Hihi ũhoro wa ciama cia gĩũteti mwĩharĩrĩirie atĩa gũthiĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte? So far ithuĩ twĩ ta ciana cia thirikari tondũ the young generation kana a youth nĩo andũ arĩa makĩrĩ wathani-inĩ nĩo aciari itũ, koguo twĩ ciana ciao. So far tũtihotete kumana kana Ciama citũ itiorete gũtuĩka strong. He mwanake ũraumĩrĩte na agathondeka kĩama, no kũrathiĩ ũguo ngwĩciria akĩgũrwo nĩ thirikari kana o ũrĩa kũrathire kũrahata gwatharara. Koguo so far tũtirĩ na kĩama tũngĩrutĩra twĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩrahĩre tuge gĩkĩ nĩkĩo kĩama gitũ. Koguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria kana ũcagũrani wa mwaka wa 2027, twahota gũkaingĩra harĩ ngari ici ciao kana harĩ ciama ici cithondeketwo nĩ wanasiasa aya makoretwo kuo. No kĩrĩa tũrenda kũria wanasiasa kana athondeki a ciama ici nĩ tũheo fair share harĩ ciama ici, tũheo kanya ga kũingĩra ciama ici na kũhũranĩra iturwa ici. Reke nĩ thaa ici, tondũ ta rĩu ũngĩra mũyuthi agũre kĩama kana agũre tigiti, kwaria ma hau nĩ wa Ndarĩ. cripple ũyuthi kana nĩ wa cripple youth leadership, tondũ ta rĩu anake kana mbeũ njĩthĩ ona airĩtu, tondũ kũrĩ airĩtu maumĩrĩte marenda iturwa cia gĩthirikari, ndũngĩnjĩra ngũre tigiti mbeca mirioni 1 kana 500,000. Koguo kũu nĩ gũkripũ kana nĩ gũtũma ayuthi maremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Koguo ciama iria cigũkorwo cikĩendia tigiti wao kana citagũkorwo cikĩhe mbeũ njĩthĩ chance ya kũgeria mũnyaka wao thĩinĩ wa ciama ciao, ngwĩciria no kũmeherera tũkũmeherera. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩama kĩa DCP, tondũ nĩkĩo gĩkĩingĩte thĩinĩ wa matũra maitũ, na ti kũhũrĩra kĩama ndebe, ndirĩ haha kũhũrĩra kĩama ndebe. Nĩ kuga atĩ nĩ tũkwenda kuona kana, tondũ rĩmwe tũrona ta maũndũ maitũ kana ta mĩerekera itũ ĩrathiĩ kũhanana na the United Opposition o ũrĩa mareita ĩ, twenda kuona kana nĩ magũtũhe chance ithuĩ twĩ ta ayuthi thĩinĩ wa ciama ciao. Mangĩkĩrega gũtũhe chance harĩ ciama ciao, tũkumĩra tuge ithuĩ twĩ ciana cia ngoria thĩinĩ wa kaunti citũ kana thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ nĩ twaregwo nĩ atongoria aitũ na mwena ũrĩa ũngĩ twathiĩ nĩ kũninwo tũraninwo. Tũgũkiumĩra ũguo ona twĩ independent kana nĩ tũkamenya ũrĩa tũkaumĩra, no nginya tũingĩre thĩinĩ wa ithurano ici twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tondũ I believe atĩ tũngĩgĩa na presentation ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thirikari, maũndũ maya manene ũrona ma ayuthi kũriganĩra na kũninwo no manyihe. Yeah. Nĩ wagweta ũhoro mwega wĩgiĩ ũhoro wa mbeca iria ingĩbatarania na ona ciage cia kũgũra tigiti ona ũheanwo tũhũ. Gwĩka campaign bũrũri ũyũ naguo nĩ nditi ĩngĩ. The financial muscle ya mbeũ njĩthĩ matirĩ na ũhoti no megũtoria campaign. Nĩ ũndũ ũmwe tweigĩrĩire nĩ atĩ tuonire siasa kana gũcaria itĩ nĩ no nginya ũkorwo na mbeca, na ũcio nĩguo thĩna ũmwe ũkoretwo ũgĩtũrĩa, tondũ na ũgatũma ayuthi aingĩ ona mũndũ ũkwendaga kũrũgama thĩinĩ wa gĩturwa fulani a shy off tondũ ndarĩ na mbeca, tondũ gwatuirwo atĩ gĩturwa no nginya ũkĩrũgama gĩturwa no nginya ũkorwo na mbeca. Ayuthi nĩ mageretie mũno o ũrĩa kũngĩhotekana kweherania mbeca na siasa, tondũ mbeca na siasa tũngĩhota gũcieheria kidogo nĩ tũkũhota kũgĩa na mũtongoria wĩna vision, no ti mũtongoria ũgũrĩte gĩtĩ. Tondũ rĩu thĩinĩ wa matũra maitũ ũngĩrora ĩ, arĩa aingĩ tũhete kura kana arĩa aingĩ mathurĩtwo nĩ mũndũ ũhana ta egũrĩire gĩturwa kĩu enakĩo nĩ tondũ wa mbeca iria arutire nĩgetha aheo kura, na aingĩra harĩa ũguo akona nĩ opportunity kana akona nĩ right yake kana gĩtĩ gĩkĩ athurĩtwo nĩ akĩũnĩte nĩ tondũ nĩ gũkĩgũra akĩgũrire na ti kũheo aheirwo kũrutĩra mũingĩ wĩra. Tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa anini maingĩrĩte thĩinĩ wa iturwa fulani, ta rĩu kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Serasia. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Serasia ndigwĩciria harĩ mbeca nyingĩ aheanire thĩinĩ wa cia constituency campaign. yake nĩgetha Nĩguo. ekwo atĩ. No ũngĩthiĩ thĩinĩ wa constituency yake, nĩ one of the most developing constituencies. Ũthiĩ nginya kwa mũndũ ta ũthiĩ Kĩharũ, ndirakiuga ndarĩ na mbeca, nĩ ma arĩ na mbeca, no ũkore development iria atwarĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ development ũtaraciona kũndũ ta gwitũ Laikipia, kũrĩa twaheire andũ mokire na ciama nene na mbeca nyingĩ cia kũhũra campaign. Koguo ndeto ya kuga atĩ ũhoro wa gwĩka campaign na mbeca, ayuthi ona tũtarĩ na mbeca, ona okorwo no gũthiĩ tũgũthiĩ magũrũ, campaign no tũkũmĩka na no nĩ njũĩ no tũkũhotana. Yeah. Nĩ ũndũ ũmwe kuga ũguo, no ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũikia wa kura nake nĩ amenyerire kwamũkĩra kĩndũ. He mũtumia ũĩ no nginya areherwo karĩthũ, areherwo mũtu, njeci ĩcinwo kĩni 200 300, nĩ mũteti. Aikia kura Mount Kenya angĩ tũkĩcoka kũrĩa tumĩte, kaingĩ maikagia harĩa mũndũ arahetwo kĩndũ. Nao megũcenjia atĩa rĩu nĩguo mambĩrĩrie matige kũrora nũ ũraheire, nũ wĩna kĩna kũrĩ ng'ania, mambie kũrora kĩoneki? Gũgwĩka atĩa? Ngwĩciria o ta ũrĩa wagweta, nĩ wagweta kiugo kĩmwe kĩa atumia maitũ aitũ a a matũra-inĩ. Ngwĩciria acio nĩo mena machungu mũno ma atongoria arĩa maheire kura, arĩa mamagũrire, tondũ nĩo maninĩirwo ciana thĩinĩ wa matũra, nĩo ciana ciao ciũrĩte. Mũndũ gwĩtwo Njoroge nginya ũmũthĩ ũhe mũciari ũrarĩra mwana wake nĩ aninirwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo, na amwe ao nginya matiarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano. He mũciari ũrarĩra ndoĩ mwana wake kũrĩa arĩ. Na thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ athurire andũ the representative onokorwo nĩ MC kana nĩ MP kana nĩ senator kana nĩ governor, na amũthurire ta rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa kĩrĩa aheirwo kana nĩ tondũ wa kĩrĩa aheanaga, no thutha ũcio kĩrĩa agĩa nĩ kĩ no nĩ maithori. Koguo ndigwĩciria mistake ĩyo ekire ya gũthurana nĩ tondũ nĩ aheo mbeca, no etĩkĩre kũmĩcokera mahĩtia marĩa ekĩte, ũkore rĩu kana karĩa tarĩngĩ agĩtigĩtie kana maũndũ marĩa make atigĩtie namo nĩ mathiĩ. Koguo ndagũkorwo mũno mũno tũtigũkorwo tũkĩrora mbeca, tũgũkorwo tũkĩrora vision, tondũ no ũkorwo na mbeca no ndũrĩ na vision. Nĩguo. Kana no ũkorwo na vision ta mbeũ njĩthĩ no ndũrĩ na mbeca. Koguo tũgũkorwo tũkĩrora vision no ti mbeca iria ũraheana, tondũ no amwe magũraga tigiti kana makagũra kura nĩgetha akorwo akĩmenya arathiĩ kũ retire in dignity kana arathiĩ kũ protect kĩrĩa akoretwo agĩcaria, na amwe nĩmakoretwo magĩcaria na njĩra ya ungumania. Koguo nĩ aramenya ehera thĩinĩ wa iturwa ici kana ehera in power nĩ akũhota gũkinyĩrĩka. Koguo andũ aitũ thĩinĩ wa matũra ona ta rĩu gwitũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia tũkorwo tũgĩthura mũndũ kũringana na the vision ĩrĩa ũratũrehera, mawoni maku na ũrĩa ũrakorwo ũgĩenda gũteithia andũ, no ti kĩrĩa wĩnakĩo. Kĩrĩa wĩnakĩo gĩgũkorwo kĩ second option. Of course ũngĩtũrehera mbeca tũtikũrega, ona arĩa marenda itĩ na nĩ magũtũrehera mbeca na nĩtũrona matirĩ na vision, ona mbeca ciao tũtikũrega, no thĩinĩ wa harĩa wa ballot, tondũ harĩa ĩkoragwo ĩ secret ballot, tũgũikĩria vision no ti mbeca iria ũratũgũra nacio. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩhuhũkanio. Tũkoragwo na ũteti wa euphoria tũgĩkuĩrĩria gĩthurano, ũkaigua nĩ kwagĩa na kĩũndũ gĩũu kĩrĩa gĩethegea na rĩu tũrathura tugaga thuti ĩno nayo tũgũ-counter atĩa? Ũhoro wa thuti no ũrore mathĩna marĩa ĩtũreheire, tondũ ta rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ njoke gwitũ kaunti ya Laikipia, tondũ kwĩragwo no nginya he kĩhumo kĩrĩa umĩte, na kĩhumo kĩu umĩte nĩkĩo ũkoragwo na understanding yakĩo na njĩra nene. Nĩ atĩ gũthura thuti nĩ gũtũreheire mathĩna, tondũ tũthuraga thuti no ti individual. Ta rĩu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ũrĩa ngũgwetete mathĩna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ tondũ twathurire thuti, tũtiathurire mũtongoria, na mũtongoria athiĩ harĩa tondũ nĩ aramenya athurirwo na thuti, kĩama nĩkĩo gĩtũmĩte akorwo hau, atuĩkaga loyal harĩ kĩama, akariganĩrwo Wanjikũ nĩwe ũmũtũmĩte hau ũguo. Tondũ ta rĩu ũngĩrora o njoke rĩngĩ ũhoro ta rĩu kaunti itũ ya Laikipia tũthurĩte andũ a kĩama gĩkĩ gĩ wathani-inĩ thaa ici, na no ũkore na nĩ ũkuona maũndũ marĩa mathiaga kũhatũkia thĩinĩ wa mbunge mahatũkagia kũringana na ũrĩa kĩama kĩrenda, ti ũrĩa tũrenda. Koguo tũgũkorwo tũgĩthura as far as tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra yes ciama, no mũno mũno tũgũkorwo tũkĩrora mũndũ no. Ta rĩu kũrĩa nyumĩte, wodi ĩrĩa nyumĩte, MCA witũ nĩ independent. Hau nĩ tondũ twathurire vision, tũtiathurire thuti. Koguo na thaa icio na mangĩrega gũtũhe positions thĩinĩ wa ciama tũtiramaka, nĩ tũĩ atĩ vision itũ harĩa mũico Wanjikũ no akamĩthikĩrĩria na no agatũhe kura. Okay. Tũrore ũndũ ũngĩ ũhoro wa mawĩra na harĩ kĩoneki gĩa President William Ruto. Nĩ eranĩire nĩ egũtura mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra, na nĩ aranĩrĩire nĩ athondekete makĩria ya mawĩra 400,000 andũ arĩa mathiĩte mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, ũndũ ũmwe na mabũrũri-inĩ mangĩ ma Rũraya kũruta mawĩra matiganĩte, na tũrona na mbeũ njĩthĩ nao makiuga ĩhĩ ũndũ ũcio matiraũhĩmbĩria na njĩra ĩrĩa makĩwĩkĩrĩra nganja. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa harĩ kũ export labor, na angĩ marauga atĩ mawĩra marĩa maratwaranwo ti mawĩra. Ngiuga ũhoro wa kũ export labor nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge nĩ kĩeha kĩnene mũno gũkorwo atĩ mbeũ njĩthĩ na nĩyo productive, kana nĩyo product, ndirakiuga aya angĩ ti productive, no nĩyo more productive. Wa handũ o mahe kanya thĩinĩ wa bũrũri waku kana thĩinĩ wa bũrũri wanyu, marehe hinya ũcio wao, ũrama export mathi magatware hinya bũrũri ũngĩ. O ũrĩa ngũgwetete ũhoro wa andũ gakora position imwe ciraholdwo nĩ andũ akũrũ mabatiĩ gũtweherera twĩ ta mbeũ njĩthĩ maingĩre haha ũguo. Arabu ũngĩrora ũhoro wa gũthiĩ Gulf, ta ũrĩa wakwa wagweta kwa Arabu, Ciana nyingĩ ithiĩte cigacoka itarĩ muoyo thĩinĩ wa mabũrũri maya ũguo. Koguo na amwe twĩna responsibilities nyingĩ mũno thĩinĩ wa mabamĩrĩ maitũ. Amwe nĩ ithuĩ tũroretwo igũrũ tũteithie itũra ritũ kana bamĩrĩ citũ ithiĩ na mbere. Koguo tũtirenda kũ export, tũtirenda gũthiĩ country cia na nja, tũrenda kũheo chance harĩ bũrũri witũ tũrute wĩra kana tũikare thĩinĩ wa bũrũri witũ. Koguo mawĩra maya makĩria ma Gulf, mawĩra ma export of labor, tũkũhoya bũrũri, please kindly, kaba ĩthondeke atĩ andũ ona kaba actually we can even plan atĩ thirikari no ĩbange atĩ ĩ reduce. Actually tene retirement age yarĩ 55, ĩgĩthongithio to 60. Actually ona ĩbatiĩ gũthongithio to 50, nĩgetha andũ arĩa makĩra mĩaka ya 50, mũndũ ũkinyĩte 50 nĩ mũndũ wĩbangĩte okorwo nĩ ta biacara ĩrĩa gũthiĩ kũhingũra after retirement, nĩgetha to create more rooms kũrĩ andũ arĩa unemployed. Na andũ arĩa unemployed, mũndũ gwĩtwo Njoroge, na nĩ ũgwĩtĩkia nani aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ andũ arĩa marĩkĩtie ma campus magaikara nja makaga mawĩra. Ndĩ ũmwe wao, nĩkĩo njokete cukuru, nĩgetha handũ ha gũikara nja nde ũgĩ ũcio wakwa kana focus yakwa thiĩ na mbere nyongongere gĩthomo. Koguo tũngĩ reduce nginya retirement age, no tũ create more room harĩ andũ ethĩ matuĩke absorbed harĩ mawĩra, gũkĩra kũ export hinya ũcio menaguo harĩ country cia na nja, kũrĩa mathiĩ na nja mathiĩ gũteithia mabũrũri mangĩ kũ improve economy yao, na amwe ũgakora ona mathiaga kũu gũteceka. Kũrĩ andũ makoretwo makĩona hihi ta maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩka mĩaka 2 mĩhĩtũku tarĩ defiance, kũregenyũka. Nĩ defiance kana nĩ kũmenya mwĩmenyete makĩria? Nĩ twĩrĩtwo nginya nĩ twagĩte mĩtugo tũkĩrũĩra. Ona aciari anyu nĩ mũtũmĩte merwo matiũĩ kũrera? Amwe tũkerwo aciari aitũ matiũĩ gũtũrera, no ngakĩmaka mũno tondũ augi ũguo no amwe a aciari aitũ korwo nĩ kuga o matiũĩ kũrera. Njuge arĩa marauga ũguo maybe nĩo matoĩ kũrera. Aciari aitũ matũrerete na njĩra njega mũno. Kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũhĩga tũhĩgĩte, kana tũgatuĩka twĩ beneficiaries a free primary education ya Moi wa Kibaki. Tũkĩhota gũthoma primary, tũkĩhota kũingĩra secondary, na amwe aitũ tũkĩingĩra ma college na angĩ makĩingĩra campuses. Koguo nĩ ũgĩ tũgĩte tũkahota ku understand ũhoro wa ũtongoria mũno makĩria, na tũka understand rights citũ. Koguo ti hadafu kana ti mĩtugo twagĩte, nĩ kũgĩa tũgĩte na ũgĩ mũingĩ mũno makĩria, na tũkenda tũtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, tũtige gũtwarithio tũkoretwo tũgĩtwarithio. Nĩ mũkũhota kũ maintain kĩũrugarĩ gĩkĩ nginyagia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte? Kĩũrugarĩ gĩkĩ gĩgũthiĩ gĩkĩhona? Ũngĩringithania 2024 na ũrĩa kũrahanaga mwaka ũyũ hĩndĩ ya kĩririkano, harĩ ngũrani nene mũno na andũ aingĩ matieyumĩririe. Na hihi gũgĩthiĩ 2026 wahota gũkora ningĩ kĩagwa makĩria, 2027 kĩgwe makĩria. Nĩ mũkũhota kũ maintain ũrugarĩ ũyũ? Mwaki kana rugarĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩnaguo gũtirĩ hĩndĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyiha. Actually no kũneneha ũkũneneha, ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Na ũrĩa ũrauga ũhoro wa andũ amwe kumĩra, maybe no ta rĩngĩ amwe nĩ marakĩmenya atĩ mũndũ aumĩra ndũrakorwo wĩ assured kana nĩ ũgũkinya nyũmba, tondũ nĩ ũkĩiguĩte nĩ tũhetwo, nĩ kũheanĩtwo order ya gũshoot mbeũ njĩthĩ. No tũkwenda kuga atĩ mwaki ũyũ ndũranyiha, no gũthiĩ gũthiĩ na mbere na kũneneha, tondũ twĩna rũciũ rwitũ na no nginya tũrũĩre rũciũ rwitũ. Tũcoke harĩ Alex Karoki. Nĩ ũrahũranĩra gĩturwa kĩa president kũrĩa Mount Kenya University. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa, mũndũ gwĩtwo Njoroge, na gĩa kũrũgama gĩturwa gĩa president nĩ atĩ ũkĩrũgama gĩturwa o gĩothe, ndũrũgamaga gĩturwa tondũ nĩ kĩrũgamagwo kana tondũ nĩ ũrenda gwĩtwo kũringana na cheo ũrenda kũrũgama. Nĩ kuona mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa macukuru maitũ na gũtirĩ mũndũ ũramarĩrĩria. Ũkaingĩra thĩinĩ wa mũhuko wa ciana imwe kana wa students amwe, ũkona maũndũ marĩa maragera, ũkamenya onawe ti atĩ wĩna difference, ũhana o tao, no ta rĩngĩ nĩ ũkĩgĩte ga chance kana nĩ ũgĩte kabahati ũkaga gũkorwo wĩ institution-inĩ ĩrĩa rĩ. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya University, nĩgetha nduĩke interested na gĩtĩ kĩa president, nĩ kuona atĩ ndacemanirie na mũrutwo ũmwe thĩinĩ wa cukuru. Mũrutwo ũyũ anjĩraga akinyĩte handũ aka lose hope na maisha, koguo maũndũ marĩa areciria arĩ nginya suicidal, na thĩna wake warĩ nĩ tondũ wa kwaga, nĩ tondũ wa kwaga kana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa aragera thĩinĩ wa cukuru. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, thirikari yaheana mbeca cia thirikari ici ciheagwo arutwo, mathondekete atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa private institutions gũtirĩ kĩndũ arutwo maheagwo kĩa mũhuko. Mwana ũyũ ahingirwo nyũmba, ndarĩ na nyũmba. Mwana ũyũ ndarĩ na mbeca cia kũrĩa. Mwana ũyũ kũrĩa aumĩte gĩcagi kana mũciĩ wao nĩ mwana arĩ wa widow, ithe nĩ amatigire, nyina nowe, na nyina kĩrĩa arahota kũ earn nĩ mbeca itangĩhota kũmũ support. Ngĩikara ũguo ngĩũrie niĩ ta Karoki, Ndĩ position-inĩ ya mwanake ta ũyũ, ndĩrarerwo nĩ maitũ peke yake, nĩ mũciari kana baba mũciari nĩ atũtigire. Koguo ngĩona ndirĩ na tofauti nene na mwanake ũyũ. Kĩrĩa ta ingĩ ndĩ nakĩo bahati no tondũ nĩ ngĩhotekete kũ maintain ka thĩinĩ wa cukuru. Koguo ngĩona atĩ tũngĩgĩa na mũtongoria ũkũhota gũkorwo e voice through powers ciake cia gũkorwo e mũtongoria kana ciĩ president, arũe na thirikari atĩ ciana ici kana students a university nĩ makũhota kũheo mbeca ici ciage kũingĩrio ciothe school fees, at least tũkorwo na small share ya gũtũrũgamĩrĩra kĩmũhuko ĩ, no gũthiĩ wega na mbere. Koguo ngĩona atĩrĩrĩ, na by the way no kũrĩ gĩturwa ndĩrarũĩra thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, ta ingĩ nĩ ngũkwĩrĩte. Koguo no nginya tũkorwo twĩna interest kana no nginya tũkorwo twĩna kĩrĩa twĩna attachment na leadership. He kĩgomano kĩahanĩkire last year mũthia-inĩ kĩa atongoria university na President William Ruto, na kĩgomano kĩu gĩgĩthiĩ na mbere nĩ twaiguire he mũrutwo ũmwe warizire maicio mau kana maũndũ macio, akiuga maũndũ marĩa thirikari ĩratwara arutwo mathukuru-inĩ ma university cia andũ kĩũmbe no ndĩramarũmĩrĩria mbeca cia kũmaiga kuo. Wenda kuga ũndũ ũcio na nĩrathiĩ kũnina mwaka rĩu ndũrĩ warorwo? Gũtirĩ kũroretwo tondũ ona thaa ici no na mathirĩ marĩa thirikari nĩ ĩrehire arutwo no ndĩrarehe mbeca cia kũmona cia kũmathomithia. Thirikari ĩratũtwara thĩinĩ wa private institutions, no ta ũrĩa ngũgwetete mbeca cia upkeep tũtiraheo, na ti ithuĩ enyewe twĩthurĩire gũthiĩ private institutions, nĩo matũtũmĩte. Na nĩtwagĩte atongoria kana nĩtwagĩte atongoria a kĩrĩa a universities mangĩhota gũ challenge thirikari to a level of ĩtĩkĩre gũ challenge, tondũ thirikari ĩno ũrĩa ngũkwĩrĩte ĩrabatara mũndũ kana ĩrabatara kũhinyĩrĩrio to the core nĩgetha ĩ-act. Koguo bado ũrakora kũrĩa thĩinĩ wa ma universities nĩ twarĩhĩrwo fees, no mbeca cia mũikarĩre tũraruta kũ? Koguo nĩtũrenda mũndũ kana nĩtũrenda atongoria makũhota gũ challenge thirikari nĩgetha ithuĩ twĩ ta students arĩa me thĩinĩ wa ma universities tũhote gũkorwo na mbeca cia mũhuko. Ndamenyithio mathaa maitũ nĩ mathira. Ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ? Ciugo ciakwa cia mũico harĩ mũtongoria kana harĩ mwĩroreri wa Kameme FM, Kameme TV nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũikia kura kana tũgĩthiĩ gũ support atongoria arĩa magũkorwo makĩrũgama thĩinĩ wa mwaka wa 2027, reke tũrore vision ya mũndũ, reke tũrore wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ gũkĩra kĩrĩa aratũnengera. Okay. Thank you mũno, na nĩ njũĩ no tũgũcemania hĩndĩ ĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũgayana meciria maku na muonere waku wa maũndũ. Thank you. Mwĩroreri ũcio etagwo Alex Karoki kuma kũrĩa Mount Kenya University, nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthing'ĩrĩria mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ gũthikĩrĩrio kwa mateta mao. Tabarĩra yuma mathaga maitũ, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginyagia mũthenya ũngĩ ũgĩe na ũtukũ mwega, mwathani akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri, niĩ ũmũthĩ ndĩ mũkenu. Twacoka mwĩhoko Ruiru constituency, na niĩ ndĩ mũkenu ũmũthĩ. Ũraririkana mũtumia ũyũ twokire gũkũ na tũkĩrĩra mũno, ena tumor nene mũno mwena ũyũ wa left, no ũmũthĩ Ngai nĩ mwega tondũ tumor nĩ ĩrarutirwo and she is very happy, na nginya nĩ acokete wĩra, no nginya ũrĩa agũthĩte look nĩ athakarĩte, no nginya smile ĩyo nĩ mũkenu, no nĩguo wĩra tũraruta ta Save Alive. Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Ũkũmera atĩa we? Niĩ ngũmera ũmũthĩ ndĩ mũkenu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩra ndarĩraga ngenete, nginya no hote kũrũgama mbere cia andũ, no hote kwarĩria andũ, ndatwara ndĩhingĩrĩte. We wĩ ũngĩkorwo wĩna ũgima waku wa mwĩrĩ, ta teithia mũndũ ũngĩ ta niĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wa ma, andũ nĩ arwaru, andũ mena mĩrimũ, mateithiei. Amazing, amazing. Na twamũkorire e very low, no ũmũthĩ nĩ mũkenu, amerudi hustle, no ũrĩa ahana nginya smile ĩyo, nĩũrona smile ĩyo ndĩra struggle ĩ hau. Na mimi mwenyewe ngagĩa hinya wa gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ, na ngwĩre Ngai akũrathime na kuongerera kĩngĩ na kĩngĩ, nĩ gũ sacrifice ciringi yaku na kũrũgama na mũndũ ta Mũthoni na arĩa angĩ tũrehaga haha. Ngai akũrathime Na kuongerera kĩngĩ na kĩngĩ. Na ũkwĩra Save a Life? Niĩ ngwĩra Save a Life nĩ thengiũ nĩ wĩra ũcio mũrutaga, na Ngai amũhe hinya na mũthiĩ na ngoro ĩyo ya biũ biũ ya gũteithia andũ, tondũ andũ mĩciĩ-inĩ, mũngĩtonya gũkũ mĩciĩ-inĩ gũkũ macinani, watu wako na maproblem, mena mathĩna, mateithie ithuothe, mateithie andũ othe. Nĩ thengiũ mũno Save a Life. Ndĩrona wĩ mũkenu mũno, ndĩrabatara gwetha gĩkeno kĩu. Ndiretherera nginya gũtheka, ndiretherera, ndĩraiguaga nginya nginya ndona nginya gĩtambaya ndirĩ ndathũa gĩtambaya ta ndirĩ kwaria. Nginya mĩaka ũkagũithie thĩ. Rĩu athiĩ gĩcokete tũmĩaka tũnini. Ũũ nĩguo wĩra tũraruta Save a Life. Niĩ ndakena, ndagiũkinya gũita maithori nĩ gũkena, na ũũ nĩguo wĩra tũraruta ta Save a Life, and ndirĩ na ciugo njiganu, no ngũrie Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Ũũ nĩguo tũraruta ithuĩ, tugaga atĩrĩrĩ, tunasema na kutenda, and this is what we are doing, wĩra wa gũcenjia maica. Niĩ mwene ndĩ mũkenu, nĩ njũĩ nawe wĩ mũkenu, na marathimithie mere Ngai.